Tabarĩra ici irakinyanĩrio rĩrĩ thirikari iratabania mũngũrũrio wa kwĩhĩtana na njangĩrĩ ikoretwo ikĩagagia mũingĩ wa matũra maya kwa ihinda rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Laikipia Nature Conservancy. Kũringana na gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi nĩ atĩ tabarĩra ici itanyĩtwo gũthondeka matũra maya ta kĩgucĩrĩrio kĩa ahũri biacara na aigithia. Akĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio na honge ingĩ cia gĩthirikari, Mũrĩithi atarĩirie atĩ thirikari nene ya kaunti ĩno irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeki wa barabara, gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Ormoran, thoko, waki wa wabici njerũ cia borithi na cia mũnini wa komishina wa sub-county ya Kĩrĩma, o ũndũ ũmwe na kwambatĩria gĩkĩro gwa thibitarĩ ya Ormoran. Kulikuwa na shida na hizo shida zenye zilikuweko saizi tunaona zimeanza kupungua, sababu tayari mkiangalia hospitali imeanza kupanuka, na hiyo hospitali inasaidia watu kutoka mbali, Lonyek, wapi, Spiri, na ni ya manufaa kwetu sababu inaendelea kupanuka. Maono yetu ni kwamba kwenda mbele tutaanza kuleta medical officers huku, hata kwanza pia kukuwe na specialist clinics huku, ili kuhakikisha kwamba wale wagonjwa ambao wanatoka hapa wanapata ile huduma ambayo tunaita kwamba ni comprehensive healthcare katika hii hospitali yetu ya LHS Ormoran. No ona gũkĩrĩ ũguo, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no iratũma ũkinyanĩri wa tabarĩra ici gwĩkururia, ona gũtuĩka thirikari nĩ ciĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩra. Ukarabati na ujenzi wa shule ya Mirigwit Primary ambaye darasa moja lilikuwa limeteketea moto, lile ujenzi wa lile darasa umekamilika na mtapata nafasi kuona pale. Pia officers wetu wa KDF wanatengeneza darasa 2 pale. Muthenya wa ira, maabitha ana a ũgitĩri nĩ mararathirwo na maroragwo nĩ njangĩrĩ iria iramahithũkĩire hakuhĩ na rũnyanjara rwa LNC, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ gĩkundi kĩa atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.